Saseni watu wangu, pray you guys are good, you're doing well. Mungu amewabariki, amewalinda, amewadumisha and your day is progressing well. Mimi pia niko salama, God has been good. Shughuli tu hapa za kila siku, swimming na watoto kiasi. So yeah, just touching base, niwajulie hali, nijue vile mnaendelea. Niwaambie that your day is blessed, that God ako na mipango mizuri over your life. Anawatakia mambo mazuri, anawapenda na ataendelea kuwa there for you guys. Sikuja ushikwe na wasiwasi ma mshangao ukiona amechelewa kiasi. He is not in time. Wewe ndio uko ndani ya time. So anakujanga wakati anaona ni sawa, that is his time. So kama umekuwa ukiomba na ukiongojea, uendelee kuwa na subra and in his time atacome, ata come through for you. That's it. God ata come through. I know waiting is not the easiest thing to do. Watu wa wanachoka sana tena haraka sana to wait, but waiting is mzuri kwa sababu inatupatia the power to have endurance, have patience. Tunakuwa watu ambaye tunaweza kuongojea and we can possess that ability of being patient. So it's a good thing. So it's just kuwajulia hali na kuwaambia ya kwamba if you've been waiting on God, don't lose hope, don't give up, keep doing it na atakuja. Mtu wangu usiogope, mtu wangu usifadhaike, usibabaike. God ata come through, ata come through in that situation. God ata come through in that issue ambayo uko naye, God ata come through. Ni hiyo issue ya ndoa, Usiogope, ata come through. Ni yako ka business, ata come through. Ni watoto wako wanakusumbua, ata come through. God ata come through kwa hiyo disease, ata come through kwa hiyo issue ambayo unapitia. Kama ni issue ya kukosa pesa, is going to come through. How he comes through for you is only him that knows. Anaweza tumia watu, anaweza kutumia baraka zozote. Si alitumia ndege kuletea mtumishi wake Elijah nyama. Sasa kama Mungu anaweza kutumia ndege, kwani hata hawezi kutumia kitu kingine? Kwani hata hawezi kutumia kitu kingine? Anaweza. So don't worry, endelea kuongoja. Do your thing and in his time he will show up. Hi, andũ a Ngai, andũ a nyũmba itũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda kũ address ka video karekirwo kũrĩa phone for us. Nĩ phone for you, nĩ phone for you kũrĩa nĩ bwana gwĩtwo Karangũ. Mũthuri ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya na arakĩrĩ na HSC Samido wa Mũcoki na mwanake ũyũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maingĩ onake nĩ arokire na hararĩ na mũthuri ũngĩ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. I think a video kau gũtirĩ mũndũ ũtakonete and these boys ama what we can usually na gũkũ majua andũ athũngũ metaga the lads, no nĩ tũkĩũĩ ũngĩthiĩ ũgĩkũyũ-inĩ lads ti rĩtwa rĩa kwendwo ũguo mũno. Anyway, these guys, apart from Ngũgĩ wa Karanja, of course, othe nĩ andũ makoretwo mena mĩcukasuko thĩinĩ wa ihiko ciao. Mũndũ ũgwĩtwo Samido na Karen Nyamũ na Ida Nderitu kũrĩa US. Mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maingĩ, Mũhĩa wa Maingĩ nĩwe latest gũtigwo nĩ mũtumia wake just not long ago after gwĩka rebranding ya maũndũ ma studio yao na ũguo. Na of course Mr. Wonderful kana ũrĩa ngĩiguaga andũ makĩmwĩta Turban Guy, Karangũ wa Mũraya, a great man, a philanthropist, really man of his word. Nĩwe latest of course onake ciake nĩ itandaĩte mũno nĩ tondũ wa maũndũ megiĩ Triza. Nĩ makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ Triza na athũngũ kuonekana akĩrokwo gĩtĩ-inĩ, kuonekana atwarĩtwo kwa mbarathi anga mekũ, ĩ andũ makambĩrĩria kuga maũndũ maingĩ, anga nĩ ambĩrĩirie kũdate mũthũngũ, ĩ anga Karangũ kũhana atĩa, anga nĩ matiganire, gũtirĩ mũndũ ũĩ maũndũ macio tiga Triza na Karangũ. Andũ nĩ makoretwo mena maũndũ maingĩ mũno makĩenda cai mũingĩ mũno. Cai nginya mũgandu. Rĩu rĩ, andũ nĩ mahe andũ break na marriage cia andũ cirekwo ci thrive tondũ andũ nĩo mathũkagia. Kĩrĩndĩ nĩkĩo gĩthũkagia marriage ona ti mũtumia na mũthuri. Andũ nĩo mathũkagĩrĩria maũndũ. Kwĩna anabii aingĩ mũno na andũ aingĩ mũno mokĩte kuga ĩĩ Triza nĩ athũkirie mũciĩ wa Karangũ nĩ kũũrehe mtandao-inĩ, ĩĩ nĩ okire kumbũrania maũndũ mao kũu. Niĩ nĩ nyendete Karangũ mũno mũno. He is a brother I love, a man of God I love. No ti Triza warehire maũndũ ma Karangũ mtandao-inĩ, nĩ Karangũ wamarehire. Tondũ Karangũ nĩ mũndũ wa mtandao na atũrĩte wa mtandao. Na we mwenyewe aheo pressure nĩ andũ rĩ, nĩwe wathiaga every often akarehe Triza, akamũrehe live akamwĩra nĩwona wĩ live, wĩ live, wĩ live. Akamũrehe we na andũ na Triza hau magakĩarangagia tũmaũndũ o twao. So we nĩwe wambĩrĩirie kũ introduce Triza mtandao. Triza agĩcoka gũkĩambĩrĩria kumĩra tũbica, Triza aikarĩte kũrĩa metha-inĩ kũndũ kũraihu mũno Karangũ mena ageni gũkũ nyũmba. Maũndũ macio nĩmo mambĩrĩirie gũgĩthiĩ ũguo nginya ũhoro ũyũ wothe wa ng'ombe na gĩcoro wate Simon Kamonde nginya rĩu gwagĩkinya hau gũkinyĩte. But anyway, the common factor ya Samido na Mũhĩa wa Maingĩ na Karangũ wa Mũraya nĩ atĩ all their wives now and nĩ mambĩte kwehera, matirĩ hamwe, tigagia mũndũ tũgũkĩmenya Karangũ akĩrĩ o bado na Karo, tũtikĩũĩ kana Samido HSC makĩrĩ o na Karen Nyamu, kana akĩrĩ o na Eddie Ndiritu ũrĩa wa kũrĩa US, distance nayo no ĩkĩrehe thĩna. No rĩu ũndũ ũmwe ndĩrenda kwamba kwarĩria andũ nĩ kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũciĩ wa mũndũ rĩrĩa ũrahana ta ũrahĩngĩcĩka, twagĩrĩire kũmahoera, ti gũka kũmaharagacania mtandao-inĩ. Ndũkanahoere mũndũ ũru tondũ ndũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa. Ka video kau okorwo nĩ mũkonete no ũigue ũrĩa Karangũ areraga Mũchoki atĩ niĩ nĩ niĩ ndakũnyitĩrĩire nĩ niĩ ndakũhoyagĩra na ngarũgama nawe, ngũ hope onawe nĩ ũkũnyitĩrĩra mũciĩ wakwa ũguo. No Samido tondũ of course akĩrĩ wa mũgithi na nĩ mũndũ wa gũgĩthekania, that video was fun. No ũmũthĩ ndĩrenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, anake aya atatũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩgũrũka kana mangĩkorwo nĩ mahana ta manyitwo nĩ maũndũ mangĩ matarĩ mega nĩ tondũ they already know what they need to do. Ona ũngĩgerera maũndũ maritũ, laughter is one of the most important thing. Tiga kũhana ta ũragĩa na depression nĩ tondũ wa ũguo, tondũ tiwe wa mbere gũtigwo na tiwe wa mbere gũtigana. Andũ matũrĩte matiganĩte thĩinĩ wa ihiko ma divorce ĩte mekĩte atĩa, nginya andũ mamwe magagĩtuĩka widowed na angĩ magatuĩka widower. Rĩu ũcio nĩ mũtũrĩre na ndwagĩrĩire gũkorwo atĩ wĩ stressed. Ngwĩciria andũ mangĩrora Karangũ nĩ mekuona Karangũ, ona mangĩgeria gũikia Karangũ handũ harĩkũ, Karangũ nĩ very strong na nĩ oĩ atĩ no mũhaka agĩe na fan, no mũhaka agĩe fan. Ũhoro ũcio wothe wa maũndũ macio wona woka nginya mtandao-inĩ ta rĩu ũngĩrora hau ũrĩa maranagĩria, nĩ ũkuona nĩ andũ matarĩ na stress. Yes, mũtumia nĩ akĩambĩte kwehera na akamba kuma thĩinĩ wa mũciĩ waku na rĩngĩ ndakĩrĩ na ciana hau ũrĩa aragĩkoragwo but you are not stressed. We ndũhanĩte rĩu mũndũ atĩ nĩ ũrathiĩ kwĩita kana nĩ ũrathiĩ kũnyua ndawa, uko free na uko sawa. Rĩmwe nĩ wega gũkoragwo na boys ta icio, andũ ũramenya onao nĩ maragerera through maũndũ ta macio nĩgetha mũkanyitithanio ũguo, mũkarangangio ũkamwĩra hey, niĩ naniĩ ngũpaga ũũ no. It is very important a group, ndirakiuga atĩ nĩ wega atĩ ũgĩkoragwo atĩ ũihũrĩte atĩ group ya andũ arĩa othe maratigana na arĩa matigĩtwo, but rĩmwe rĩrĩa ũragerera through kĩũndũ, nĩ important gũkorwo wĩna mũndũ onake ũgereire through kĩũndũ ta kĩu, no akũhe advice ya ũrĩa ũtangĩambĩrĩria gwĩciria maũndũ moru mũtwe waku, no ambĩrĩrie gũkwĩra atĩ kwĩna mwĩhoko just tondũ nĩ watigwo ti atĩ maica maku nĩ marũgama. All those things are very important things that mũndũ ũragerera through stress kana depression agĩrĩire gũkorwo akĩigua. So that video was very encouraging. Of course mũndũ ũrĩa hau ũtarĩ na fact ĩyo no Ngũgĩ wa Karanja, wĩra wake warĩ gũtheka hau, na tũkũhoya mũciĩ wa Ngũgĩ wa Karanja nĩ ũkũrũgama na gũtirĩ hĩndĩ ũkahĩngĩcana. No ona aya atatũ, mũndũ ũgwĩtwo Mũcũki, Mũhĩa wa Maingĩ na Karangũ wa Mũraya, Ngai ena mĩbango mĩega na mũtũrĩre wanyu na marriage cianyu ti atĩ he kũndũ ithiĩte. Those ladies are still there, the mother of your children are still there, na nĩ ndĩramenya maũndũ mangĩkinya nĩ mekwagĩra no marĩagĩra. Angĩkorwo Ngai nĩ augĩte acio nĩo atumia anyu, no magacoka mũciĩ, gũtirĩ hĩndĩ gũgathiĩ ũndũ gũkorwo atĩ nĩ marega gũcoka mũciĩ. Okorwo nĩ mũbango wa Ngai macoke na mũikaranie no kũrĩthiĩ kwagĩre. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ gweterera thĩinĩ wa Ngai. O mwaigua mwaigua video kau kaima ga gĩthweri kana harĩa mbere, ongoja ndani ya Mungu, ndũkabathaike, ndũkagĩe na wasiwasi, endelea gũtungata, endelea gũchapa wĩra, ndũkae kwaga gwĩka ũrĩa wĩkaga atĩ nĩ tondũ mũtumia ndarĩ kuo. Aa, ndũkeng'erere ningĩ reke njarie na Gĩkũyũ haha njuge kũmaramara. Ndũkeng'erere wambĩrĩrie gũthiĩ gwĩka maũndũ mangĩ rĩu atĩ tondũ mũtumia atĩ ũcio nĩ ehera, rĩu wambĩrĩrie gwetha angĩ atano nĩgetha nawe ũmuonie atĩ no mũhaka. No, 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 that is not going to help you in any way, form or shape. Koguo mwendelee gũtrustĩra Ngai, but do what you have to do. Maũndũ ma kĩhiko kana ma family kana ma relationship, it's work. Koguo ndũngiuga atĩ ũgũikara o hau ũguo, no mũhaka ũikare wĩ mũndũ wĩbangĩte na mũndũ ũramenya nĩ atĩa areka. Of course gũkĩrĩ na tũmaũndũ tũtũ tũkiumĩrĩte twa mĩciĩ yanyu kana twa hiko cianyu kana twa family yanyu, koguo you have to do what you have to do. Okorwo nĩ ta kwambĩrĩria gũgĩthondeka maũndũ macio, kwambĩrĩria gũkĩmenya ũrĩa ũkwaria na andũ acio na family ĩyo na kĩ, kana ũrĩa ũrathiĩ ũgĩthondekaga tũmaũndũ twaku, ũrĩa ũrathiĩ we wĩigĩte, nĩgetha ongorwo hena tũmaũndũ tũtaragĩthiaga wega tũratũmire maũndũ macio ma culminate to that, wambĩrĩrie gũtũthondeka nĩgetha ona okorwo nĩ ta mũndũ ũcio rĩ, akĩone rĩu maũndũ macio nĩ makĩagĩra nĩgetha akĩhote gũkorwo na opportunity ĩyo ya gũgĩcoka mũciĩ gwake nĩgetha mũciĩ ũcoke ũrũgame. Otherwise, if you just expect social media ĩgũthondekere maũndũ, it will never do it. Gũtirĩ hĩndĩ social media ĩgoka gũgũthondekera maũndũ, nĩ gũthũkia ĩthũkagia tondũ andũ mendaga gacai na ũrĩa karongererwo cukari na ũrĩa karahiũha noguo kendagwo. Koguo gũtirĩ hĩndĩ makenda atĩ mone atĩ family yaku nĩ yacoka no wega magũkenerere tondũ cai ũcio nĩ wathira. Therefore, you do your part, my brothers. Ngai ena mũbango mwega mũtũrĩre-inĩ wanyu, nĩ amwendete na nĩ aramwĩciria maũndũ mega. Na ona thaa ici mũragerera through maũndũ macio, mũtikae gwĩciria atĩ no inyuĩ mũragerera through maũndũ macio. Kwĩna andũ maragerera through maũndũ mangĩ maritũ mũno gũkĩra macio ma atumia just kwamba kwehera. Rĩu koguo just have to thank God that you guys are fine na mko na mko sawa. Ona tũthendi Ngai nĩ akĩmũhete, mĩciĩ mwĩnayo, ti atĩ atĩ nĩ gũkĩingatwo mũndũ akĩingatĩtwo na nguo ciake agekĩrwo paper bag rĩu e street-inĩ. No. Koguo you have every reason to thank God and you have every reason to be grateful even in the midst of what you are going through. Like I said, the first step nĩ kwamba gwĩtĩkĩra atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, na wona wetĩkĩra ũguo nĩguo kũrĩ, ũkamenya rĩu maũndũ nĩ mambĩrĩria kwagĩra tondũ wa mbere nĩ wetĩkĩra. Ta rĩu tondũ nĩ ngoragwo ndĩ associated na gũteithia gũkũ kwa kũndũ gwĩtagwo Alcoholic Anonymous, AA, the first kĩũria andũ mambaga kũũrio kũ mambaga kũũrio kĩũria, we woka gũkũ gwĩka atĩa? Wakinyĩrĩrwo nĩ handũ haku ũkauga niĩ njĩtagwo Njung'e wa Njama na ngoragwo ndĩ mũrebi, kana niĩ njĩtagwo Mary Nyawĩra na ngoragwo ndĩ mũmaraya, kana niĩ njĩtagwo John Njung'e na ngoragwo ngĩnyua ndawa cia nĩ nyuaga bangi. You have to admit. Ũngĩaga kũ admit nĩ kũingatwo ũingatagwo immediately. Koguo kwamba kũ admit atĩ ũguo nĩguo kũrĩ, mũtumia wakwa nĩ athiĩte, nyina wa ciana ciakwa tũtihotete, nĩ the first step. Wona wetĩkĩra ũguo, ũkambĩrĩria gũcoka gũthiĩ the next step. Okay, nĩkĩ gĩtũmĩte mũndũ ũcio ehere gũkũ? Eherete gũkũ nĩ tondũ nĩ ndĩramũnegenagia mũno, ndiramũthondekeraga njuĩrĩ, athiĩ athondeka njuĩrĩ kana okekĩrĩte tũtwara ndiramwĩraga, ĩĩ ndirakĩmũheaga conjugal rights, ndirokaga kũu mwaka mũgima nĩkĩo aranjũragia, ĩ siku ya mwisho wewe kukuja huku ni lini, siku ya mwisho kulala huku ni lini? Rĩu rĩ nĩ ndĩramũkenagia gĩtanda-inĩ, ĩ tondũ atumia acio no anini, ti atĩ nĩ andũ magĩkũrĩte atĩ matikũnidi mabataro macio. Magakĩrora nĩ tũbeca atarĩ, kana nĩ wĩra atarĩ, kana nĩ thimũ ũtaramũgũrĩra ĩ, kana nĩ atĩa ũtarekaga kĩrĩa kĩratũmagire athiĩ. Wamenya ũguo rĩ, ambĩrĩria gũthondeka ũguo. The other thing nĩ tauga step ĩyo ĩngĩ nĩ gũkĩambĩrĩria nĩ wa mbere ndũkanatige Ngai, Ngai nĩwe wa mbere, ũkoragwo hĩndĩ ciothe rũcinĩ, kĩroko, hwaĩ-inĩ, afternoon, evening, Ngai nĩ ũmũigĩte mbere na ũramũnengera mabataro macio nĩ ũrenda mũtumia waku na ciana ciaku mũkorwo mũrĩ handũ hamwe. Maya mangĩ nĩ ũkĩmenya okorwo nĩ ta ũhoro gũkĩarĩria andũ ao kana nĩ andũ arĩa makĩrĩ hakuhĩ nao kana andũ arĩa makĩmahostĩte, you speak to them and from there you start making progress. Please ndũkae kũrehe maũndũ macio thĩinĩ wa mtandao, step iria ũratake cia kũgeria gũthondeka maũndũ maku tondũ itigũgũteithia, no gũthũkia megũthũkia. Idea ta ĩno Karangũ arehete atĩ andũ a committee kĩ, it is not going to work because unless they are working from the background, it's not going to work. Nĩ important umenye maũndũ ma family makoragwo me very sensitive na koguo mekwenda andũ very strong na andũ metigĩrĩte Ngai na mendete maũndũ maku na makwendete na makwendete matetigĩtie nĩgetha makũhoere na magũteithie nĩgetha maũndũ macio magĩrĩre. Kũrĩa the ladies a anake aya mangĩkorwo marĩ, mũmenye Ngai no amwendete na aramwĩciria maũndũ mega na mwĩna family na mwĩna mĩciĩ. Whatever you are going through, you can be strong and things can still work. Tondũ I can guarantee you the grass is not greener on the other side. Eh, ona ũngĩciria atĩ nĩ ũgũtiga mũciĩ waku atĩ nĩ ũkuona ũngĩ mwega, you will be very surprised. Thengiũ andũ a Ngai witũ, endereai kũhoera famĩlĩ ici, anake aya, athuri aya, atumia acio, famĩlĩ ici, nĩgetha Ngai atwĩke wega. Rekei ndĩmũrie mũ subscribe okorwo mũti subscribe ĩte please. Eh, na watũkora Facebook ũ follow, watũkora TikTok ũ follow, na Ngai nĩ ekũmwĩka wega. Mũtikariganĩrwo nĩ gũ comment ona gũ share. Na nĩ tũkuonana in the next video mũrĩ andũ arathime. Msisahau kufollow, msisahau kusubscribe popote unapopata hii video. Ama